deacons, please, nĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo haha nĩ tondũ nĩguo gũkĩagĩrĩire kei tũhoe. Baba mwega, no tũranyiha nyarĩrĩ-inĩ ciaku rĩngĩ Mwathani, gĩtũmi ndũnogagio nĩ ithuĩ Baba, ũratwĩra hingo ciothe Ngai atĩ tũikarage ta ũrĩa ũrenda, twĩkage ta ũrĩa ũrenda Mwathani, na nĩkĩo twarehe mũhothi wa ndũire kuma arata aku Mwathani, ciana ciaku Ngai, na nĩgetha wĩra waku ũthiĩ na mbere. Nĩ merirĩirie ũhoro wa kiugo gĩaku kĩmenywo nĩ andũ aingĩ Mwathani, gũkuhĩ na kũraya, na nokĩo meka ũguo Mwathani. Ngai mwega, Jesu mwega, tũkahoya ici matigithanĩtie na icio ingĩ Mwathani, atĩ ũcirathime, na nĩgetha Baba mwega, kiugo gĩaku kĩgĩe na ciana, andũ mahonoke, andũ matige mawaganu, andũ matige mahunjĩrio Mwathani, no megũtiga ũhoro wa ũici Ngai, ũhoro wa roho wa kũũragana Mwathani, nĩ tondũ indo ciaku ciĩho cia gũtwarithia ũhoro ũcio na mbere Mwathani. Tũgagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio Baba. Twĩna ũhoro wa special prayer dear Jehova, igũrũ rĩgiĩ Mrs. Jovid Ngai mwega. Thengio nĩ andũ arĩa meka gĩko gĩa tha Ngai, awa mũthingu ũratwĩra tũrĩre na tũkene na tũiguanĩre maruo Mwathani, na arĩa maragerera mathĩna-inĩ maingĩ Ngai. Tũretia na tũgetĩria Mrs. Jovi kũhona Mwathani, tondũ we no uge kiugo kĩmwe tu na atuĩke wa kũhona. Thengio Baba nĩ tondũ wĩra waku nĩ ũkũrutĩka, ona mbeca icio maretha cia thibitarĩ nĩ ikuoneka. Ngai mwega, na nĩ ekũhona na nĩgetha acoke wĩra-inĩ waku Mwathani. Gĩtuĩke wega ithuothe Mwathani, igũrũ rĩgiĩ kũnyitanĩra ũhoro ũcio Baba. Gĩtũteithie, ũtũtongie meciria na ngoro citũ Mwathani.